Na no era mwagwara ya mundu akarua kawe na generator ngongo. Hele wa pepo ya kelele. Kodo woko kwenda pepo. Kuna pepo ya papa. Na odo cio rweho. Na orono gavana ugite. Kodo woko Murang'a kwina ngoma. Na kwa muoroto. Kwina pepo. Ya. Tameretie kamelo. Ni tomeretie ni to agwa ke generator ngongo. No kuruta ciugo. Ukenegera muthikiriria maundu mega no kimukenerera ri. You must be happy. Ona niguo. Na ninge pepo ya gikeno ti njuru. Yo ni njega. Yo ni turenda. Pepo tari ya kumena andu, tari yorogi, tari ya maundu moru ri. Huyo ni pepo mzuri. Ni kule pepo njega. Eni. Kuna pepo mbaya na kuna pepo mzuri. Haya, pepo mzuri. Pepo mzuri ni pepo ya mapenzi, pepo ya kupenda msikilizaji, hiyo pepo iko sawa. Shida ni pepo ya chuki, pepo ya kumeneleria kila kitu. Hiyo ni kitu mzuri. Hiyo ni pepo baya. Leo pepo ri. Hiyo ndio inaambia kwa shida shetani. Leo ni riri. Yes. Ni hari pepo na gikuyu itagwa atia? Pepo. Daimono. Ha, kuoga kwe daimono njega. Oh, by the way. Yes, daimono. Ndakona daimono njega. Yes. Daimono. Na nä iria ciaikeirio ngårwe. Arikana. No. Nä Jesu. Arutire daimono ku. Ta mundu warĩ na daimono. Agaragia maundu mataranyitĩkana. Agĩtĩrwo Jesu. Jesu okarĩ. Mũndũ ũcio etagwo atia? Na nĩ ũmũĩ? I don't know. I am not sure. But it is somewhere in the Bible. Hena daimono ciaikeirio ngũrwe. Ngũrwe nacio igĩthiĩ cimbũrũrũkĩte igĩte iria-inĩ ka. Heni. Haya. Ũhoro ũcio ũratuonia ngũrwe ikoragwo ihana atĩa? Ĩna daimono. Nĩ ũrĩaga ngũrwe? Piũ. Wega ta wega. Ona nĩ njĩiganagia ngũrwe. Koguo rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũratuonia kĩ? Andrea. Niko na pepo. Guti mundu tareka daimono gake. Yo no tu no. Heiwa kira. Oro no tu twiri oguo. Kira mutu akona. Kadaimono mundu gake. Na pepo yake. Tondu kwa koco kukira mutwaro kaukara mutwaro. Ndu na andu ndu gutiri mundu mwega. Na ri mundu tu ko gutiri mundu mwega ri tito daimono tu. Ni. Gaku ni kau. Karakuonio. Gakwaneka. Daimono yakwa ni ya. Yaku ni ya mang'a. Ekero thauti ndĩrathũkia. Rĩu no thauti ĩrathũka nĩ mang'a maya. Haka daimono ndagacemaga mũndũ. Ndũkoragwo ndohotaga reke ngwĩra handũ ũteithio nĩ Ngai tondũ we mwenyewe ndũhotaga. We nawe daimono yaku nĩ yake. Nyangara nĩ tũingĩ ona ti kamwe. Yaku nĩ kuhikia atumia ingi riu ngirora riri atumia anari atumia na no ndirabangaga ni nguhikio ngiri atumia na riu ni kuga so ndoiganagia we akire daimono yaku ni ya ubani na bado nyone daimono ya papa daimono ya kinua kwaria tumenyanagia ndingihota gukira tumenyaga maria me maku maria matari maku ne kenua papa wewe na daimono nyingi no ndana ciakwa nga ni nyingi kinya daimono ya uiru iyo na hau ni kadaimono kange karanjirio ro riu ndinako karaumanire nako ukona ndaigua kiwiru kuna ndaiguira kiruga thuku wiru daimono za ukona ndiramuiguira wiru tawe kindu aragurire kuna ndiraigua wiru kadaimono koru muno na kadaimono kauri kendaga mahoe tudaimono tu twendaga mahoe no ni kuri ya mwiri ika kuhurwo na mwiri ni kuri daimono ya mwiri na kuri ya mahoya kai daimono ngiri kadaimono kauri kadaimono na nie ndona kadaimono kehithite handu Friday kadaimono gaikarite uguo ndeni na nyonaga maigo wikia ngaikia ritho ngona haria ruthingo-ini he kindu gahituka vua kadaimono gahituka vua riu ngaikia maitho Friday ngaikia haria nja ngaikia ritho haria nja barabara-ini haya ngaikia barabara-ini ri ngiona nyamu kegonya kari na mutingo akagonya ngimya kau ne kadaimono
Kadaimono kau nagera andu merore kadaimono riu Friday yo ri kadaimono gaka ri no kana mutu ne kairo chi no mutu no wa white ni tariri ni ta jagathi igakorwo ri jagathi no ri ha ihana tari ka box tari mugate riu mutongo we umite ati nagu muni ru ni turayango no ru handa ini urona nduma to ni hairu riu no mutongo ru hiro chwa kadu ni kadaimono karenda guthukia maundu Geikara. Hada umeira ri. Da thiiri. Na kiyo kwira andu ne nderaga utie mundu iteri. Taro ai kadaimono kenja. Inyue gakenja guikuruka karete naki. Na Kiambu kadaimono. Aje ikuruka Kiambu ri. Riu tha icio ri utuku ri. Ni utuku. Macaria wa Maina akiuma. Auma ri. Malisa maliana daimono. Auma. Rado ayuhe. No mahauthi aume thu hiyo kahora. Hado ayuhe wairo kuyuha. Auma ri agithi kahora. Gakinyitirira shati. Ha thutha uka akinyitirira. Riu athi karira gite kia ngari uguo ri agitirania. Gakimendererio ha. Gite-ini kia ndereba. Gakimendererio gite-ini kia ndereba. Agithi. No na hatire akondu. Hagatire akondu ni kahinyiririe. Agithi. Gwete daimono. Gwete daimono yake. Gwete daimono. Eika. No daimono no ria muhingicikire ndiramuonia na kwao. Ikimuonia na ko. Roka. Agithi. Aketo tena ndo roka. Aketo kwa ugu akegonya. Ebanya to ugu ri. Handa shiriria atiriri. Ha nona gari ni haha mbere ugu. He kindu aigiriire hau. Akioya. Oya ri ithi ndainamo kadaimono ithe tikuhinyirio ha gagicomoka oya agicoka athiite kadaimono yuko haria mbere buri kana gacopa Ngai akiigua ekiria ri aguthite ikingi ciire na ya kara masenya na mutino wa farafara na nduramu ciene kadaimono kariari gakiroga ngari-ini gagita andu ukaito mugure no gwethe ko karatana kadaimono kau macaria no ruhe mundu mwari riri wari muhonoki we agigakumithia madakura macaria ni kuhura ikenge no gwa ndahurirwo madakuhura tondu giki na magathanga magaithe kiranda gakitwo ni moko ma andu ya community ni magacokanirira Iu akamuharia kadoimana kadaimono gakigera hau uguo gikuruka kadaimono gaikuruka gicoka mwena wa left gagioka hetagwo Mombatha kithiu gagithie raini gacoka raini uguo gathi raini gagicoka gagioka gakira na guku chief Koinange Kiritoritu gagicoka ko Kiambu niho hao haria rui no gatigire gakamathara mundu urage to daimono kagirete macaria koguo na hendaga riri nuona ugithie handu kana ugikondu aboikia ihoya nigetha gakumi to gatigirete ihoya riu korwo ni ahoire korwo ni aririkanaga ahoe angiakonie gacuhite na side mirror kaume no agano kaume gakimwira no agakore wa karindi at least wa karindi mahotanaga wa best itora kaingi ona ko gakorwo geka riu ndukagwete nituragicoka pepo wacindwe wote wacindwe nituragicoka gucokia thugunui